Githagathago na wagagu nĩ ũgũmĩire aikari a Dandora thutha wa ahami a mĩgũnda arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ maabithaa a borithi gũthiĩ na mbere kũmomora nyũmba ciao na gũcoka kũgaya mĩgũnda ĩno rĩngĩ. Kũringana na amwe a arĩa magũmĩirwo nĩ ũmomori ũyũ, nĩ morotete maabithaa a borithi nĩ kĩrĩa maroiga nĩ kũnyitanĩra na ekinaĩ arĩa maramahamũrithia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorirwo nĩ mĩkora ĩrũgamĩrĩirwo nĩ borithi a kuma Kinyago, na tuoya ikinya rĩa gũka gũkũ Kinyago Police Station, na twakinya kuo nĩ twaririe na OCS twamũrutĩra document iria twĩ nacio ciĩgiĩ mũgũnda ũcio, na OCS we mwenye augire we andũ acio maraka kume na document. Kuna watu wamekuja hapo asubuhi wameanza kuchimba shamba yangu na kuchimba mitaro na wamesimamiwa na polisi wa Kinyago na niko na court order ya kuwasimamisha. Ona mena taito na watho wa igoti wa kũrũgamia ũthũkangia wa indo na ũgai wa mĩgũnda ĩno, aikari aya moigĩte kĩrĩro kĩao gũtirĩ mũndũ ũrakĩigua. Na ici nĩ kwenjwo kũrenjwo mĩtaro, andũ makĩmomoraga manyũmba hau, na tworia OCS angĩkorwo wĩra wake nĩ kũrũgamĩrĩra watho ndagĩrĩire gũkorwo arĩ impartial, nĩ arehe document iria ciagĩrĩire tuone ũrĩa igoti rĩu rĩkiugĩte rĩu marauga atĩ mena court order. Ara watu wako hapa naona ni watu wanajiita Kiambu Dandora farmers na hawana ino authentic document, no court order. They did not even come to the site to say tunakupatia notice ya kuhama hapa. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ũhoro ũyũ kuona wahota gũtuthũra haro gatagatĩ ka arĩa maratunywo na arĩa maregwatia mũgũnda ũyũ wa ĩka 818 nĩ wao. This is impunity. Unasikia? This is what is total impunity. Mũndũ akĩaria ũhoro wa ĩka 818, that is something that it should have a public interest. Na thirikari nĩ yagĩrĩire kuoya ikinya rĩrĩ ĩhote kũrũmĩrĩra, na nĩkĩo tũgetie gũthiĩ nginya gũcabu petition nginya kwa National Security Council concerning this issue, tondũ nĩ kĩndũ kĩngĩrehe bloodshed kũringana na harĩa tũkinyĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.